Rĩu Akenya macambĩki na the entire Kameme fraternity nĩracakayana one of their own top Kameme FM news presenter hamwe na family yake thutha wa gĩkuũ na ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie kũmatunga uyu arĩ Njũgũa wa Chira, na nĩtũgũtukĩra what has happened na oho tukĩrora igũtha na ndeto ĩngĩ ya kũmakania na ya kĩeha ĩrĩkĩtie kũhanĩkĩra mũgithi artist Waithaka wa Jane thutha wake gũkorwo acokereirie gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na amũthoni wa Kĩrumba arĩa maragĩthiĩte event ya Ngemi, event ĩragĩkorirwo na thigithigi nyingĩ mũno na gũcũngĩrĩria Waithaka wa Jane gũbocwo gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ earlier than expected. Aratanyĩtwo gũikara Germany for more than a month athiĩ na mbere na tour yake, no visa yake ĩrakorwo ya gũkanjwo and he had to come back to the country. No nĩarakoretwo onania he may be going back, he may be traveling back to Germany akorwo agĩthiĩ na mbere na tour ĩyo, no rĩu mohoro nĩmarĩkia gũthundũka atĩ that tour has now officially been cancelled. Ndeto yakorwo ĩkĩrekererio nĩ fellow mũgithi artist ũrĩa o mararĩ mathiĩ nake tour ĩno 90k Kamso, na ona nginya Rafikis o enyewe magĩconfirm ndeto ĩno atĩ indeed tour ĩyo nĩmamĩrũgamia, ũndũ wagĩtiga Akenya makĩreact na njĩra itiganĩte na ona nginya Wanjang'ari akĩyumĩria and giving her final say on the matter, kũrĩa aingĩ of course nĩmonania kĩeha kĩao kuona it is a big blow not just Waithaka wa Jane but with the entire team ĩno ĩrakĩrĩ ĩthiĩ tour ĩno. No oho angĩ nĩmatigwo makĩũria who is to blame. Waithaka wa Jane nĩma nĩ atĩ inya ngĩkinyĩra ĩmwe ũguo ao maragĩkoretwo makiuga, na ona nginya Wanjang'ari agĩkiuga kwaga kwĩnyihia gwake na kwĩhũra gĩthũri nenda-inĩ nĩkuo gwacũngĩrĩria maũndũ makinye haha. And for today she has had this to say, ngĩmũ-quote, kũhĩtithio biũ biũ ũgakamena thara wene na gũte inya ũkinyĩrĩte inyanya. No nĩ hagĩa na mũrũmĩrĩri ũmwe wa mũcokeria na kũmwĩra we tondũ wĩ mũũgĩ wa njatarĩ na wĩ mũini ndũroke kumagara. No Wanjang'ari acokia na kuga mtu wenu aliband alijihukiria hiyo njata, unasema you like it or not, meza wembe mũhiki wa mikosi. Na Akenya na arũmĩrĩri ao makĩonekana kũside nake atĩ Waithaka wa Jane should have followed the contract, should have abided by the rules, things would have never gotten this far. No angĩ makĩmĩnonia kũrakaria kwao mũno nĩ Rafikis gũkanja tour ĩno na makĩmũkĩrĩra. No oho Rafikis nĩmaumbũra the tour will be postponed to a later date, no matekumbũra kana Waithaka wa Jane will still be in the lineup or not. No for now that tour is cancelled. Na rĩu kũrĩ Njũgũa wa Chira ũrĩa hamwe na family yake matigĩtwo magĩcakaya after a tragic road accident which happened in Meru that claimed the life of his dear nephew. Mwanake ũrakoretwo anja kũruta wĩra bengi-inĩ ya Cooperative Bank in Meru, no arakorwo agĩtũngana na mũtino barabara-inĩ ya Marua gũthiĩ Nanyuki, na meta family nĩ matigĩtwo na kĩeha gĩtangĩtarĩrĩka. Njũgũa wa Chira akĩmũcakaya with this very painful message: grief stricken, mourning the loss of a young soul gone too soon. My nephew Ngonjiri, our newly minted banker working for Cooperative Bank in Meru, rested in a grisly road accident along Marua Nanyuki Road. My entire maternal family is in shock, pain and disbelief. Lastly honored me 2 months ago on my graduation celebration. Fare thee well, Victor. Arohuruka oro. Pole sana to Njũgũa wa Chira and the entire family.